thikiriria we huthagira thitima mundu wothe huthagira thitima ni ari koragwo agicokerio thitima gicunji kia 75 gia thitima iria akoragwo akihuthira angikorwo ni gugukorwo na kura gwa thitima. Uhoro uyu heanitwo kuma kuria gwa Kenya Power kurerikana ati mbeca iria irihagwo irikoragwo ikinyete ciringi 550 na 559 kuringana na Draft Energy iretwo Electricity Reliability Quality of Supply and Service Regulations ya mwaka wa 2025. Andu ni marikoragwo magicokerio thitima ni tondu wa kwaga thitima na hihi ona gucererwo gucoka thitima hindi iria ciora. Uhoro uyu tamburukitio karatathi-ini ka ngatheti ya Business Daily, karatathi-ini kau ka mbere na gitonga kinene muno gitagwo Narendra Raval ni kirenda license kuria Taita Taveta ni tondu wa gukorwo kugiethwo minerals. Guku nikuo gukorwo kana account ya mbere gukorwo kana nikio gitanga kia mbere gukorwo gikiheo license ya gukorwo kina mineral muthemba wa iron. Cia karatathi-ini ka mbere ka ngatheti ino ya Business Daily na ndameiga thĩ nigetha thie kuria kwa rurenda rwa CBK. Nayo euro iracenjana na ciringi 151, sterling pound ciringi 174, nayo dola ya America igacenjania na ciringi 129. Uguo niguo mbeca iracenjania muthikiriria wa Inooro FM. Reke tuthie riu ngatheti-ini Inooro, shesheni hakuhe nawe.